Nĩ kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa o mwaka gĩa kwarĩrĩria ũkinyanĩru wa ũhũthĩri wa hinya wa thitima hamwe na hinya wa riũa, kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma mabũrũri 60 itanya rĩrĩ kwara mĩbango na mĩtaratara yoria mabũrũri mangĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte makĩhũthĩra hinya wa thitima kana hinya wa riũa nĩguo gwĩthema na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũthũkangia wa rĩera kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa ngũ, maguta ma tawa, ndithũrũ o ũndũ ũmwe na betũrũ. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atongoretie arĩ kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, akiuga thirikari ya Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩmbĩria na kũrutithia wĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũkinyanĩru wa ũhũthĩri wa hinya wa thitima, iria nĩ hamwe na kũiyũkia ũhũthĩri wa ngari na nduthi iria ihũthĩraga hinya wa thitima. Rĩrĩ mabũrũri maingĩ thĩ yothe marĩ gacĩra-inĩ ga gũteanĩria ngari na nduthi cia betũrũ na ndithũrũ, ũthuthuria ũkĩonania atĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa ihonia cia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kenya is assembling electric vehicles. It is another way of progressively reducing and eliminating fossil fuel powered mobility, which contributes to the carbon emission burden. Kĩũngano gĩa kĩmabũrũri gĩa gũthũrima ũhũthĩri wa hinya wa mwaki wa thitima hamwe na hinya wa riũa IEA yugĩte nĩ igĩte keheri kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka harĩ mĩbango ya gũthũndũra na kũgacĩrithia sekta iria irabatara kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima kana hinya wa riũa. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa kenda gũtabanio kuma rĩrĩa kĩarugũririo, no rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere gũtabanio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Thabarĩ ya gũkinyanĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima kana riũa nĩ ũthiĩte na mbere na gũkinyũkio o kahora, rĩu thirikari ya Kenya ikiuga ĩrĩ gacĩra-inĩ ga gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wagacĩra 100% gũkinyĩria mwaka wa 2030. Wa Jerometa Hakim, Inooro TV.